Ehihi ni uthikireirie wathi wa kihoto. Oh, niguo gukuhanaga. Niki? Hena kangauthi. Hena sim sim sega si sem sem. Hena hibiscus. Ohau. Waga kweru hari. Na nuya kuri nuko ino matahuthiraga. Ni ugo consultete muhe. Atiriri, kindu njoi matihuthagira ri ni maguta. Aha. Ke matawa. Muruge. Wathani. Ne joi dukadiga. O mwabirio kinyaga tano ga kiumia shehada dinashara sha rushine. Wathi wa kihoto. Gatheti ikauga ati. Andu ari othe Uhuru Muigai wa Kenyatta amurite. Akamahiturwa itigaine. Urutu aroka marutite. Agikiraga aria mari yake tukimenya uria guikaire guku bururi-ini na kuraya na Kenya umuthi magathiti-ini please thirikari tondu kirona maundu magitona na magithina mbere mari ona mbeca ici magitwiriire na makirira ciariri na gukirikana na ikurekeririo ri manire kiririo ona korona okuota na njuria teti nyo ni muteti ume baithe beneganete muno wa kuria githunguri mbuke ya ararakarite muno kiuga atiriri ciana ici mari itiri undu ciui kinya thainya cia rucini wathi wa kihoto Kihoto FM, woku, wotiagagawoe.